Yo, that's a boy. Director Minister of Love Arigaterere. At the hate a meme because of you, baby top. Not a profile, I'm Kwa Majesty. You have no reason to love me. I was but other profile, I'm cool dagger. Where do I go in the Minister of Love? On a Kirago. No, you got a profile. Any. I go Kirago, no, I create Madame Kwa Majesty. You told me that I call upon you. No, to a quick sorry. Where do I jar? You ganete. Muthoni wa Kiruba nĩ arakĩoneka nĩ endetwo mũno nĩ Akenya. Ũũ nĩ thutha wa fan wake ũmwe wĩtagwo Minister of Love kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri akĩmwĩra athikagĩrĩria kameme nĩ ũndũ wake. Nake Muthoni akĩmũcokeria akamwĩra mũndũ wĩkĩrĩte profile picture ya president ũrĩa maragĩta mkuu atĩ ndakwenda kwendwo nĩ mũndũ wĩkĩrĩte profile picture ta ĩyo atĩ Ngai akwenda wendo wa Ngai. Na andũ nĩ mokĩte comment section ta Nyagigi wa Wash augite baby tu komaji ndio ama ni kindukuru. Nake DJ Kitty augite huyu akomaji. Nake Sofia 079 augite huyu mwanaume kutoka na Rumora anakuanga na story mingi sana. Hii sauti ni ya nani? Nake Annie Jane augite mwĩre atware mawendo make matakatakana kuu. Arĩa me mwena kuu ni aingĩ. Jesse Elias na kiugite Muthoni ni manga kwenda uko na hizo mapenzi zake za takataka.